Orere kamiti ya andu 11 bunge-ini ya gĩbũrũri ĩrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria cira wa kwagũra minista wa ũrĩmi Mithika Linturi. Gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria kuma kaunti-inĩ ya Meru mehandĩte thutha wake, gũkũ magĩikia rĩtana kũrĩ President William Ruto kũrũgama na Linturi, kuona arĩ gĩtugĩ gĩa bata gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya irathĩro hĩndĩ ya kambeini cia mwaka wa 2022. And when we are going round, Mithika was always saying, afadhali nikose kiti lakini rais apate. Na wakati tulikuwa tunaomba kula, alikuwa anasema ombeni ya rais kwanza alafu mrudi kwangu. Sisi tungejitenga tukiwa wa Meru, hiyo kura 170,000 ambayo rais alishinda naye, Gachagua angekuwa the deputy president of this country. Matongoretio nĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Meru Isaac Mutuma. Atongoria maugĩte thitango iria Linturi athitangĩirwo itirĩ na mũthingi o wothe, gũkũ makĩorota thũ ciake cia kĩũteti iria maugĩte nĩcio iratwarithia na mbere mũbango wa kũagũra Linturi atarĩ na mahĩtia o mothe. Kuna wale ambao walitengeneza hiyo fertilizer, kuna wale ambao waliuza hiyo fertilizer, kuna KEBS ambayo ili approve hiyo fertilizer, au ndio wanafaa kukua ndani, si Mithika Linturi kusumbuliwa. Mithika si manufacturer wa fertilizer, Mithika si supplier wa fertilizer, Mithika si KEBS, Mithika ni policy maker katika ministry ya agriculture. Igũrũ woguo atongoria nĩ morĩtie mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na ambunge kuma gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri gũikia ũritũ wao thutha wa Linturi nĩguo gũthatia igeria rĩa kũmũhagũra, kuona gĩturwa gĩkĩ kĩarĩ guoko kwa ngatho kũrĩ rũrĩrĩ rwa Meru na gĩtaro gĩa gatagatĩ kumana na ũingĩ wa kura iria mahire thirikari ya Kenya Kwanza. Sisi kama wa Meru tuko na shares katika serikali ya Kenya Kwanza, na ndio sababu tunasema Mithika Linturi akiwa hapo aking'olewa kwa serikali, sisi wote tumeng'olewa wapi? Kwa serikali. Mheshimiwa Rigathĩ Gachagua, our deputy president, nshamba ito ya rũrĩrĩ, our Mount Kenya leader, Mithika akiguzwa hata wewe wa huko pali pazuri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, gĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Tukithire rũtere rwa Achore